Thengiũ muno mheshimiwa nĩ gũkorwo tũgĩkĩaraniria nawe ĩmwe kwa ĩmwe na hihi nĩ mathaa manini tũrakorwo tũgĩtara nĩguo gũkorwo mũkĩruguria tabarĩra ya motungata ugima mwega wa mwiri marĩa moĩkaine ta universal health care na mutongoria wa bururi nĩ erĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩkinyia nĩguo tabarĩra ĩno ĩkorwo ĩkĩrugurio. Hihi kwa njĩra ndikiru mũndũ ũrĩa wĩ mũciĩ na ndarĩ araiyũkia ndeto ĩno rĩ ũngĩkorwo ũkĩmũtarĩria atĩa? Nĩ ngatho mũno nĩ gũkorwo twĩ nawe ũmũthĩ. Mbuge ũmũthĩ nĩ mũkenu mũno ngĩroria rũciu tũgaũkĩra tũkĩaragia rũgano rũkinyanĩru. Mũthamaki nĩ weranĩire ũrigitani mũrikĩru makĩria universal health coverage. Mwaka wathirire rĩrĩa atonyire obici rita rĩa kairĩ. Na mbuge tũkoretwo tũkĩbanga mĩbango mĩnene na nĩkĩo rũciu agakorwo ai Kisumu nĩguo ambĩrĩrie mũtaratara ũyũ na nĩguo arie na andũ a Kenya barĩa magakorwo marĩ nĩguo mamenye entitlement kana package ĩrĩa agakorwo akĩmatha kuma rũciu kũthiĩ na mbere. Njoke mbuge mũbango ũyũ tũrambĩrĩria kaunti inya, kaunti ya Machakos, kaunti ya Kisumu, kaunti ya Nyeri na kaunti ya Isiolo. Na kwĩna itũmi kĩrĩa gĩatũmire tuosa counties ino inya but tuge also counties icio ciĩngĩita mũtaratara ũyũ wa mbere nĩ tũkorwo tũkĩrutania wĩra nao nĩguo nao makorwo makĩroria na makĩvarĩria nĩguo rĩrĩa twarĩkia pilot kana kũthoma phase ĩno tũrathoma tũgakorwo twĩ tayari kũrutania wĩra na county icio ciĩngĩ 43. Na counties ici mĩrongo ĩna na ĩtatũ rĩ magakorwo magĩka atĩa nĩ gweterera megũkorwo magĩeterera tondũ gũkinyanĩria na rĩu rĩ wĩyandĩkithio no ũrathiĩ na mbere hihi megũkorwo magĩka atĩa ihinda-inĩ rĩu rĩa mwaka ũcio ũmwe? Andũ aya mai county icio ciĩngĩ mĩrongo ĩna na ithatũ timakorwo magĩeterera tondũ mũrimũ ndwetagĩrĩra na tondu kũrĩa governors nao nĩ maramenya andũ ao no marenda service nĩ makorwo makĩveca na service kiwango kĩrĩa mangĩvota na nĩ makorwo makĩfocus na andũ ta aruti a wĩra mathibitarĩ ma public nĩ makorwo makĩfocus also na nĩguo mahakikishe ndawa ciĩkuo na ũrigitani nĩ ũrathiĩ na mbere. Nĩ wakorwo kĩgweta kiugo ndawa na ũkoretwo arĩ mũrigo mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya kuona atĩ thibitarĩ imwe kana kũndũ kũmwe nĩ gũkorwo gũkĩendia ndawa na goro igakĩrũkia goro ũgĩthiĩ kũndũ ta kũrĩa macinani ũgakora ndawa ĩrendio ciringi 5 no woka gũkũ ta kaunti ya Nairobi ũgakora ndawa ĩrĩa ũragũra gĩcagi ciringi 5 ũramĩgũra 200. Hihi ta ministry mũgũkorwo mũgĩkinyanĩria ndeto ĩno atĩa? No ũhoro wa ma nĩ twaranĩrĩtie na county kavinda kanene nĩ kuga atĩ ndawa itiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo panado ĩrendio ciringi 5 kaunti ĩno wathiĩ kaunti ĩngĩ ĩkendio ciringi 10 kana ciringi 20. Na nĩ tũkoretwo tũkiuga no nginya twĩkĩre mĩtaratara ya kũhakikisha ndawa from source ũrĩa ĩgũrirwe no nginya kinyire Kenya kũrĩa kuothe angĩkorwo arĩ na njĩra na ngarama kũvota kũriva. Universal health coverage itugi ithatũ gĩtugĩ kĩmwe nĩ affordability kana kuvota kuriva ngarama wewe Mukenya bari uri niguo ndawa iria ũravewa ka consultation ni ka ndagĩtarĩ ũrĩa wona ngarama nĩ gũkorwo ĩthĩ niguo uvote kuriva korwo no nginya ungiriva. Gĩtugĩ gĩa kaĩrĩ nĩ kuga no nginya ũkorwo bari uri Kenya yonthe that ũrigitani nũragũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩkĩo gĩtugĩ gĩa kathatu. So tuge ngarama ĩgakorwo ĩgũrũ nĩ kũmini gĩtugĩ kĩu kĩmwe tũvota kuva Mukenya na tũvota gũkinyanĩria mĩbango yetu. Kwoguo bei ya ndawa nĩ indo imwe iria ndoretie na vinya mũno na metho marikĩru mũno. Nũgĩte gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa indo iria ci mathibitarĩ nĩ irĩkĩte gũkinya. Hihi tukirora kana tukimurika kaunti ya Tharaka Nithi nĩ harĩ ndeto ciyumĩrĩtie atĩ kwĩna macini cikinyĩte kuo no gũtirĩ na mũndũ ũthomeire gũkorwo akĩhũthĩra macini icio. Hihi uge waku nĩ ũrĩkũ? Nĩ tuge kwĩ na ripoti kwĩ thibitarĩ ava na varia ikoretwo ciĩna macini ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩtũmĩkĩra Mukenya na gũgatuĩka atĩ kaunti nĩ ĩkorwo rĩngĩ ndĩandĩkĩte mũndũ ũrĩa ũngĩvota kũruta wĩra na macini ĩyo. No tũtiĩ toro nĩ tũratũrĩini andũ arĩa mangĩendekana
macini no ikorwo ikiruta wira kundu kuonthe wa kundu ngoretwo ni na ripoti kari gatika mweri uyu turi wa December kiumia giukite tugakorwo tariu na ni example ni rakuva tugakorwo na nurses maraturaini maundu ma mbigo kidney dialysis niguo makorwo no amathie kurutithia macini kana gutethania na aria mararuta wira na macini icio cia mbigo kuria ingikorwa iri ni mutaratara uriku urakorwo ukihuthirwo kuona wi kaunti iria iragacirithia muno motungata ma ugima mwega wa mwiri ngiririkanaga mundu retwa governor Kibwana wa Makueni kiumia kirathirire marai na first lady varia na makiruguria thibitari ya mother and child mweri uthirite first lady mai na governor Likinyanjui na makiruguria thibitari also mother and child no mbuge ngurani ya governor uyu na uria ni itua riria angikorwo atuiteke mwene tondu thirikari nene riu wira uria tutigiritwe ti wa kwira governor akathibitari varia tiga gwaka vau tiga gwika uguo ni wira uria tutigiritwe national level tuge ni wira wa kuvesa na policy kana utarani uria tungika generally kana uvoro wa kuthomithia andu aria marendekana kuruta wira mathibitari ri survey twikite guku ministry mieri igana na mithiru tukivariria mutaratara uyu wa UHC ni twakorire maundu marito na maina kieva mathibitari matai ndawa mathibitari matai andu wa kuruta wira mathibitari matai matheru na novoro tukoretwo tukiaria na governors ni wega marorie niguo mubango uyu wa muthamaki ukinyanire riu pilot no kinyanire tukithie gukava bururi mugima no gikinyanira kuri andu makoragwo maumite kundu mashinani tukiuge hihi andu taria shushu mukuru akohota atia gukorwo agikinyirwo ni motungata maya kuona ni mani murutite tauta pilot project murutite bilioni 3.9 iria igukorwo igitungatira urigitani undumwe na dawa na mariri hihi mundu uria wi haria gicagini ri egukinyirwo atia tondu kuona tokorwo mugutwara mbeca ici kana kigina giki kwi mathibitari ma level 4 na ma level 5 aca twikite uguo tukivanga ni turonire na tugitikaniria tuonthe na county na timu cia kwa guku ministry ati no nginya twambiririe varia nthi kabisa gitina kia muti na gitina kia muti nivo mundu akoragwo ai community uvoro wa njanjo cia ciana uvoro wa kuthie clinic maundu mau no nginya twarie na tukorwo na mundu in the community ugaukaga kuririkania agakuria mwana ni muve njanjo ii ni muve iria ingi niguo tutigae ku miss opportunity nundu wa ukorwo ndeto itirakinya vau gitinari na thibitari iria eva kuvi nawe niyo itagwa dispensary niyo eva kuvi muno kana health center niyo ingi ivarasa kidogo tuge urigitani turenda ugacire vau level yo tukoretwo tukigraduate ngiri cia community health volunteers tumathomithitie tatu ofisi ino niguo mekare ku community ri na hihi mugukorwo mukimenya atia UHC ni yagacira tondu tirenda gweterera nginya mukenya akaria ri twikirite system kana structure cia kuhakikisha feedback ya customer kemwene tugakoragwa tukimiosa routinely na mwiso wa mweri guonthe ngakoragwa nginyita report yava na tondu timu yakwa oso ni makorwo makiruta wira na timu cia governor na aria engi maina shughuli cia urigitani muno makiria WHO ni makorwo oso maina andu maratutethia kuroria kana ni turavesana ndawa na uria kwagirire kana arigitani maikuo kana kwina complaints niguo ciao katugai correct ovoro wa mane ati kuma ruciu ni tura expect namba ya andu aria magakorwo makithi thibitari ikorwo iguru kwina tabarira ya Linda Mama na tabarira ino ya andu akuru ni gwakoretwo kiyumiria ati ciahota gukorwo iri rungu rwa kana iguturanirwo ikorwo iri kindu kimwe rungu rwa UHC hihi hena future ya NHIF kiuria kiega future ya NHIF evo na ni nene muno gukira uria wira uria marutite uria wi mbere niguo munene guturanira mbia cia Linda Mama
na mbia cia andu aria akuru na aria matarevota ni kwagirire tondu akorwo wiro urigitani uria tugukorwo tukiva mutumia uria wagia mwana mutumia ucio nwake turenda gukarumiriria auma maternity phase na tondu wira wa NHIF tikurani mbia icio fund icio igiri pekeri maina wira munene muno umunthe we nanie twi members za NHIF na tondu wathora uga we muruti wa wira nani muruti wa wira no nginya tulive kigina kia NHIF ni tugu continue kuriva na tondu twariva ni tugukorwo na distinction ya kuga akorwo renda kuthi thibitari ta ya thirikari then na kandi yo yaku ya NHIF no kuvota kuthie thibitari ta ya thirikari no uyu wena UHC riu tukiambiriria kaunti ino inya turandikithia andu ri ni tugukorwo tukikwenda ukorwe ukithio rigitaniri wa thibitari cia thirikari niguo nacio thibitari cia thirikari ikorwo ikigia miri na ikivota gwikinyira tugithie uhoro-ini ungi NHIF gukumio ya NHIF ni bilioni 50 ciungumitio hihi we haku ugukorwo kira mukenya atia kana uge waku ni uriku uvoro wa mane ati ndingi vesana namba mbuge ni bilioni 1 kana ni nuthu kana ni kuota kana ni icio ragweta thiini wa NHIF gitumine ati uchunguzi ni urathie na mbere na igina cia thirikari iria ciagirirwe kana institutions cia thirikari iria ciagirirwe ni gukorwo ikishughulika na uvoro ucio mai ni mararuta wira na no nginya mavewe nafasi marute wira wao no mbarie na mukenya mbuge wetha ni ciringi 1 kana 2 kana 3 ni wega tumenye kuria iri niguo ingimenyeka kuria iri no aicokwe na igatethia mukenya uria agiriritwe ni gukorwo agitetheka even kuma mbere na koguo ngiata kwaria muno rugano ruu ni kuga oso mukenya wa kaida variari akorwo ni mumemba wa NHIF kana akorwo etererete service cia UHC no munene muthamaki agakorwo akilonji ruciu ndakegwe na wasiwasi bale angikorwo ari akorwo akimenya ati wasiwasi wake ni turau shughulikira na nikio niravesanire board member aire muthenya utai varasa niguo service kana wira na mivango ya NHIF ndikainaine we wita Sicily Kariuki ni maundu mariku ungieka mugaru kuringithania na aria manaikarira giti giki gutigirira ni watiga a mark maundu mengi but wa mbere ni uguo na korona kwira ati kutwara mbia na resources varia mukenya wa kawaida ari kijiji varia ari niguo twambiririe na uvoro wa kumwira uvoro wa health kana wega wa mwiri ugima wa mwiri wi moko ri maku ta mukenya wakaire tuge ni tukoretwe twina itemiria gwaka mathibitari specialized muno makiria mako diu na maundu ma cancer gutie mundu kana muci utaina murimu wa cancer thiko ino turi tuge naguo waki wa mathibitari mau specialized na kuhakikisha also ndawa ni iravesanwa whether ni through NHIF kana ni ino turaruta from KEMSA ikathi direct facility varia vengi monete vaina mwanya munene muno ni aruti a wira thirikari sector eno na muno makiria aria athomu kana twitaga specialized tuge ando athinjani marigitari manurses na of clinical officers twina kiwango kinthi muno compared na needs cietu nondu wa population iria twinayo mbuge nayo ningakena muno ngiroria vuva even mwaka umwe kumava kuga ati tondu ni naukire na ngiona yo ni gap imwe nene ngithondeka kamati maukite na makamva mawaitha moria tungi hakikisha namba icio ni ciakura na haraka na tuge gukinyaria riu kuma na ukava twina college turongerere ikinyite 11 niguo tuvote kuthomithio na korone surgeons tumathomithie na njireta iria ya kawaida tukoretwo tukimathomithia niguo namba yo tukorwo twina namba iguru kidogo niguo andu etu matikathinike tukithie na miaka ya mbere ngatho cia mwanya muno
thank you nä nakena må no nä gå kora nawe. Thank you.